Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere kũnyitĩrĩra mũrũgamo wake wa kũhũrana na ungumania rũhonge-inĩ rwa ũcirithania, kũrĩa augĩte ndagwĩtĩkĩra andũ anini kũgerera kwĩyenda kwao gũkorwo makĩrũgamia mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithia akenya aingĩ arĩa matangĩhota kwĩrũgamĩrĩra. Akĩaria ũũ arĩ ũrugũria-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nandi. We support, we believe in the independence of the judiciary. We will support, we will defend the independence of the judiciary. But we will deal decisively and firmly with corruption in judiciary. Nobody, nobody should use the independence of the judiciary to manipulate and to hide corrupt officials. We have many people in the judiciary of great integrity. And that is why we must deal with those who want to destroy the credibility of our judicial system by their corrupt acts and corrupt decisions and the collaboration that they have with people with vested interest. We must deal with them. Oho Ruto nĩahinyĩrĩirie atĩ sekta ya ũrĩmi no arathiĩ na mbere kũmĩgacĩrithia, kũrĩa augĩte atĩ kumia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ arĩmi a iria rĩu marĩrĩhagwo ciringi 50 harĩ rita, akĩongerera atĩ no nginya bũrũri ũhote gũciarithia irio cia kũigana nĩguo ũhote kwĩhũnia na gũtigana na kũgũra irio kuma mabũrũri-inĩ ma nja. Tuko na dairy hapa Kapsabet, si ni kweli? Tumekubaliana na shirika ya KCC ya kwamba hii dairy yenu hapa, si ndio? Imeenda chini. Tunataka kuweka pesa zaidi ndio tuinue ikuje juu. Na nimewaambia vile vile kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tunataka bei ya maziwa irudi shilingi 50 kwa lita moja. Ndio sababu muweze kuweka mbolea zenu, mahindi, ngano, chai, kahawa na zile mimea zingine zote, ndio tuweze kufukuza njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio Kenya iweze kwenda mbele. Nĩacokire arugũria cukuru wa kothi cia moko mwena wa Tinderet itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩmarĩhotaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao thutha wa gũkorwo makĩrĩkia form 4, akĩongerera atĩ thirikari nĩĩgũkorwo ĩkĩandĩka arimũ angĩ 20,000 mwaka-inĩ ũyũ gũtigĩrĩra macukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ mena arimũ a kũigana. Tumeajiri walimu wapya 56,000 kwa manufaa yenu. Tunataka kila mtu aende shuleni, na mwaka huu tunaweka pesa tena ya kuajiri walimu wengine 20,000 ili tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma. Tumekubaliana watu wa Nandi? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV nĩ njĩtagwo Bashir wa Watere.